Hiũkia ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa tũrakũngũĩra thigũkũ ya Eid Fitri hamwe na aruna aitũ a ndini ya Gĩithĩramu gũkũngũĩra kũrĩka kwa mweri mũtheru wa kwĩhinga. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na maya nĩ mohoro gĩtaũ tũmenye maũndũ ũrĩa maikarĩte icigo ngũrani, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu nĩ mambĩrĩirie gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitri ũmũthĩ thutha wa kũrĩkia kwĩhinga mweri mũtheru wa Ramadhan. Kĩharo-inĩ kĩa Sir Ali Muslim Club gũkũ Nairobi nĩkuo kanini na kanene mekinyĩtie nĩguo kũnyita itemi ũkũngũĩri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri cia kũhoya Akenya mathingate thayũ na ũrũmwe nĩcio irathiĩ na mbere kwarĩrĩrio nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie mwena ũcio o ũndũ ũmwe na ahunjia na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamrisha maswahaba yake mabinti الذي تساءلون به والأرحام إن Leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Tunafurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufunga Ramadhani na tukakamilisha, na Waislamu watakana wafurahi kwa neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ameneemesha. Kadhalika kuchukua fursa hii kuombea amani watu wote waliokuwa duniani, bila kuwasahau ndugu zetu ambao walioko katika nchi ya Sudani na ambao ni majirani zetu, na majirani wana haki juu yetu. Na ningependa pia kuchukua fursa hii kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya na kutuma salamu za rambirambi kwa kila ambaye anayesherehekea Idi, na Wakenya wote kwa jumla tuwaambia tuwatakia Idi ya kheri popote pale mulipo. Naomba umoja kwa jamii ya Waislamu na Wakenya kwa jumla, hasa wakati huu ambao tuko na misukosuko kiasi ya kisiasa. Tunaomba kwamba Waislamu watumie fursa kama huu kuombea nchi, kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na vile vile nchi zetu ya majirani wakuwe salama, na muhimu zaidi ni umoja wetu ya Waislamu. Twasema ni masikitiko makubwa baada ya Chief Kadhi wetu kutangaza kuwa mwezi ulionekana katika nchi yetu ya Kenya, na wakaonekana baadhi ya watu kumkhalifu Chief Kadhi. Na miaka yote katika nchi yetu ya Kenya, yule ambaye kwamba alikuwa na majukumu ya kutangaza mwezi wa local bila shaka alikuwa ni Chief Kadhi. Ombi langu tuweze kushikamana kama Waislamu na tusiwe ni sababu ya kuwagawanya Waislamu. Hili jambo lilikuwa ni la Chief Kadhi. Naomba tuliwache libakie kwa Chief Kadhi kwa sababu ni kiongozi ambaye kwamba anakubalika kikatiba. Tũgĩtigana na icio, kũrĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩa Gĩtogothi mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, nao nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũũragwo na njĩra ya ũnyamũ thutha wa mwĩrĩ wake kũmundio mwaki nĩ andũ matoĩkaine nyũmba-inĩ ĩrĩa marakomborete. Arĩa makorirwo makĩonera ndeto ĩno maugire makorirwo nĩ magegete mũno na gũkora gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ kĩhanĩkĩte. Na rĩu hwaĩ tũraigua inegene rĩa ngui, tũrakiuma na mũirĩtu wa mwene mũciĩ ũyũ. Twagĩũka na haha nĩguo tũrakorire ngui iratũtongoria ikĩnegenaga mũno. Twakinya haha ũguo mbere nĩguo tũronire hena mwaki ũrakana gũkũ nyũmba. Rĩu nĩguo tũragĩtanire, andũ marakiuga mbu na andũ maragĩũka gũtũteithia. Thutha wa mwaki gũkĩhora nĩguo tũragĩkorire kũrarĩ na mũndũ thĩinĩ. He mũndũ ũrakuĩrĩire kũu nyũmba. Eyumĩririe thutha wa mwaki kũhora, borithi moka makĩenda kũmũkua nĩ tũrakorirwo mũndũ ũcio ararĩ muohe magũrũ na ararĩ muohe moko. Koguo nĩ kuonania harĩ andũ maramũragire maracoka marakĩmundia nyũmba kũringana na ũrĩa tũronire. Aikari a itũra rĩrĩ tũkĩhoya ũgitĩri mũno tondũ thikũ ici kwĩna maũndũ matarathiĩ wega mũno. Maũndũ macio makora nĩ ũingĩhĩte mũno na anake kũragwo, andũ kũragana. Ica ikuhĩ nĩ mwanake ũroragirwo haha hakuhĩ o kiumia gĩkĩ. Koguo no tũhoe thirikari ĩtũcugurikĩre na ũgitĩri. Aikari a Juja Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS mambĩke mĩhang'o ya gwethana na ngui ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagithia thayũ. Aikari aya kũringana nao marauga makoretwo magĩikara na hahũ nene kuona nyamũ ĩno yahota gũtharĩkĩra mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ona thengia wayo gũkorwo ĩrorũra matũũra-inĩ maya ĩrĩ ika. Nĩ mongereire kuga atĩ angĩkorwo rũhonge rũrũ rũtigwĩka mĩtũkĩ ya kũhĩtana na ngui ĩno nĩ megũcokanĩrĩra marĩ ta aikari nĩguo mamenye ũrĩa megwĩka nĩguo kũmĩng'ethera. Tulipatana na kiboko, nilienda kufungua dirisha ya bedroom nikapatana na kiboko. Bahati mzuri watoto wangu walikuwa naenda shule, sijui ni Mungu tu, walirudi wakiwa kwa gate wakaniambia mam, kuna kitu. Kwenda kuangalia nikapatana na mama alikuwa anaenda kutafuta kazi ya mjengo na mawe wakiipiga. Na tunahofia kwa sababu kuna watoto wa shule huwa wanapitia hii barabara wakienda shule, wakienda upande huu, na tunahofia sababu tunajua mambo ya madhara ile inaweza letwa na kiboko. Sasa imekuja kuanzia saa 10, saa 11 imeterrorize, lakini tumeshukuru Mungu kwa sababu haijadhuru mtu hata moja. Watoto saa hiyo ndio walikuwa wanaenda shule. Imetembea kila mahali. Lenana, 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 Lenana Road, Bethsaida, ilikuwa PCA Mukoyo pande ile, ile barabara ya pande ile ikakuja na hii barabara ya hii inaitwa Wilson Waithaka, ikarudi pande ile juu ya Gracious, alafu ikateremuka ndio ikaingia kwa hii mto. Saa hii tunaongea iko kwa hii mto. Hiyo mnyama ameingia hapa ni riski kwangu, hata kwa mimea yangu. Hata mama saa hii hawezi ondoka kwenda kwa shamba. Tũgĩtigana na icio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kwa ihinda rĩrĩ arĩ mũcemanio-inĩ na arũgamĩrĩri a wodi ya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthingatwo kũhĩtana na njohi cia ibango. Akĩarĩria MCAs aya hau kabere, Rigathĩ nĩakorirwo akĩmoria mathondeke watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio nĩguo gũtigĩrĩra njohi ici nĩ ciathira kaimana. Mũcemanio ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa Rigathĩ gũtabania mũcemanio ũngĩ o ta ũyũ kũrĩa akuruhanĩtie atongoria a ikĩro ciothe arĩa mathurĩtwo na ningĩ a thirikari nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na njohi ici. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthikĩrĩrie ũrĩa maũndũ megũikarĩte hau kabere hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ ekũhingũra kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa no kĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ na nĩgũkorwo gĩgĩkinyanĩria matua makĩo na tũkorwo tũgĩkũmenyithia. Arugi nĩ aikia kura no ũcio ti wĩra wanyu, ke ũcio ũrutwo nĩ macibu na ũrutwo nĩ borithi. Ithuĩ tũrenda tũteithanie na information peke yake, and it's enough. Information is power. Tondũ andũ arĩa othe mararuga njohi ĩno, arĩa marendia bangi nĩmo moĩ, mũtũteithia information ĩyo. Tũgũthondeka ka mechanism ũrĩa mũgũtũnengera ĩrutĩrwo wĩra. Namba 2, mũgatwĩra andũ arĩa mararuta wĩra na arĩa matareka atĩa, matigatũhenie. Matwĩra kũna nĩ kũrathiĩ wega, kũna kwĩna gap, kũna kwĩna gap, haha hena thĩna. Tũteithanie ũguo, tũteithanie ũguo, mbara ĩno nĩ tũkũhota. Tũrenda kũndirwo na njohi ĩrĩa illegal. Ĩno ĩtĩkĩrĩtio ya watho ĩrendio ya poison, ĩyo ya kĩbico ya ethanol, ĩyo nĩ tũkũndirwo nayo from the source. Yeah? From the source. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra mũndũ aheo license nĩ thirikari wenderia andũ a Kenya poison, na mũno mũno andũ a nyũmba ĩno itũ. Koguo nĩ andũ kwĩna 42 manufacturers, kwĩ mũcemanio twetereire twĩke na president tũrĩkanĩre how we go about it, but we are going to deal with it from the source. Ĩyo ya source mũtũtigĩre, nĩ ĩno ĩngĩ mũtũteithie. Na wega rĩu wa bangi rĩ, ndĩkĩrĩ nduka yendagio, gũtirĩ license. Rĩrĩa OCS gũtirĩ mũndũ mũngĩ ũgwatia ũhoro wa watho. He magistrate inyĩrĩ ũrekire wega mũno. Mũndũ ũranyitirwo na bangi aretirio fine ya milioni 10 na icio, arambata kĩgogo. That is the way. Rĩu bangi Nyĩrĩ taũni mũthogoto ũraumaga igana rĩu nĩ macio. Rĩu no tũthiĩte, that is good progress. Ĩrĩa ĩtagwo law of supply and demand. Rĩu andũ ene kwendia bangi marauga wĩra ũyũ nĩ very dangerous. Rĩu tũtige kwenderia tũrekaga atĩa? Tondũ mũndũ arahũrirwo fine ya 10 na icio. And that is the way. And it has sent shivers in Nyeri town. Rĩu andũ arĩa marendagia marathiĩ underground, demand ĩragĩa igũrũ, supply ĩranyiha, rĩu ĩrahaica, which is good. Onokorwo no ĩkinyie 2000 nĩ hĩndĩ twĩ mbere. Tondu yakinyia 2000, not many boys can afford. Ithe tiguo? Koguo rĩ, by the way, kawĩra kau karutĩtwo wiki ĩmwe nĩ karoka wega, tondũ twanjia kuona rĩu atĩ andũ a kwendia bangi nĩ marora. We are making progress. No na inyuĩ nĩ mũgũtũteithia to monitor. Nĩ tũgũ create ka mechanism ka information ĩyo kanyamũ confidential, mũtũhe information tũmĩrutĩre wĩra. Rĩu twagĩcira na andũ marakiuga thĩna ũmwe mũnene nĩ county government licensing. Yeah? Mũndũ wothe araheo license. Ũcio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩarĩria arũgamĩrĩri a wodi ya kuma kaunti ithano iria cia Central Province nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhĩtana na njohi cia ibango. Kĩgomano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na andĩki a mohoro nĩ makorirwo makĩrwo maume nĩguo MCAs aya makorwo marĩ na wĩyathi wa kũhota gũtarĩria ũrĩa njohi ciendagio icigo-inĩ ciao nĩguo nayo thirikari ĩhote kuoya ikinya na kwarĩra ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na ndeto ĩno. Tũgĩtigana na icio, bamĩrĩ ya John Thuo wa Macharia kuma itũũra-inĩ rĩa Ciranga kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu yugĩte ũtũũro wao ũrĩ ũgwati-inĩ thutha wa mbatũni ya nyanake kũhithũkĩra mũciĩ wao rita rĩa kerĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ici, kũrĩa rita rĩa mbere ciatabanirio momori wa nyũmba ciothe iria ciakĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio o hamwe na gũthũkangia indo ingĩ iria ciarĩ mũciĩ ũcio. Mbatũni ya nyanake nĩ ihithũkĩirie rĩngĩ mũciĩ wa John Thuo wa Macharia, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 89 kuma itũũra rĩa Silanga kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ ũyũ kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ici, rĩu bamĩrĩ ya Thuo ĩkiuga rĩu ĩraikara ĩna wagagu. Rita rĩa kerĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mokire mekugĩte moka kũmomora kanyũmba ndĩrakĩte ga kwĩgitagia mbura, na megũkĩte ta andũ atano, na rĩu o ũrĩa wokĩte na mbatũni ĩyo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nowe ũcokire oka mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩhotire kũhũrĩra borithi thimũ na moka, na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũgirĩrĩirie makĩrute wĩra ũcio mekwĩharĩirie kũruta. Marataima rĩrĩa andũ mena kũu mũgũnda-inĩ magoka mũciĩ ũyũ gũtinda makĩũrũra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona no mũnyaka ngũkoretwo haha, maingĩra nĩhotire gwĩtana na andũ a itũũra nĩmokire gũtũteithia. Bamĩrĩ ya Thuo ĩtũũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 1971 ĩkiuga njĩra ciothe cia kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ nĩ mahingĩtie. Kwĩ my brother ũpacĩte, kwĩ my sister ũpacĩte, na mami nake nĩ apacire, na tũtũrĩte gĩikaro gĩkĩ na mahurũkĩtio harĩa kaburi ciao ci harĩa, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma na njĩra gũka kuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao, tũtikũmathika. Koguo nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, twarĩ na right ya gũthika mami gũkũ, my brother gũkũ na my sister gũkũ. Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Silanga marakoretwo manyitana na gwakĩra bamĩrĩ ĩno ya Thuo nyũmba ĩngĩ thutha wa nyanake ici gũtharia nyũmba ciake ciothe. Andũ acio hĩndĩ ya matuĩkire a gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, gĩko kĩrĩa matigire meka tũtiakenire, nĩ tondũ ona matiokire mena kĩhoto gĩa kũruta wĩra ũrĩa marutire wa kũmomora. Ona rĩu ũguo magũkĩte marĩ atano, magũkĩte na nĩ makũragia anga nĩ twakire mũciĩ ũngĩ na tũkĩiriga na tũgĩakĩra ng'ombe kũrĩa matigire matharia. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ o hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ makoretwo makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ yona kĩhoto kĩao. Ni makosa sana watu kuingiliwa kiholela holela. Miaka 53 sio miaka 5, hiyo ni miaka mingi sana. Kama kulikuwa na shida yoyote wangekuja bereni, sio kuja tu kuondoa watu hovyo hovyo. Kwa hivyo I condemn vibaya sana, na hiki kitendo kisirudiwe tena. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũgĩtigana na icio, aikari a itũũra rĩa Ndabibi mwena wa Naivasha nĩ makanĩte kwĩgwatĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe ta ũrĩa riboti iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ maabitha a thirikari ikoretwo ikĩonania. Aikari aya maugĩte mĩgũnda ĩrĩa marekĩrĩrwo nganja nĩ yao, makiuga nĩ yao na nĩ kwenderio mendeirio nĩ rũhonge rwa ũkũria na ũrĩmi, ĩndĩ matirĩ mamũkĩra taitũ cia mĩgũnda ĩyo. Ciumia nini hĩtũku, arĩmi kuma matũũra ma Ndabibi Mwana Mwĩreri, Center One na Kiribon mwena wa Naivasha makoretwo makĩmũrĩkwo gũkĩrĩkana nĩ maregwatĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Mũgarũ na riboti iria ikoretwo ikĩheanwo, arĩmi aya maugĩte gũtirĩ watho maunĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi ici Edward Maina akiuga megwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra iria ciagĩrĩire. Na grupu zinasikia mashamba yao kama imekaliwa na wengine, na sasa tukaona ile mwelekeo ama ile njia ilikuwa imeshukuliwa ni ya hawa wananchi wapigane. Augĩte amemba a gĩkundi kĩa Mwana Mwĩreri megwatĩire ĩka 2,500 cia mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ rũhonge rwa ũkũria wa ũrĩmi mĩaka 10 mĩhĩtũku. Wako na agreement ya ADC, wako na title ya padi moja amepatiwa na ADC, but the title mahali inasoma is a, ni mahali tofauti na mahali ile shamba iko. Iko na title, hakuna kitu, hakuna. Iko na kila kitu yote. Gari ilete survey akuje atuokoe, kwa sababu tunafuata hiyo shamba yetu miaka 40. Samuel Kiril, memba wa gĩkundi gĩa Kiribon, nake akiuga mũgũnda wao wegwatĩirwo nĩ thirikari na ũgĩkomborithio kũrĩ andũ marĩ gatũ thirikari-inĩ, rĩu makĩenda kĩhoto kĩao kuona marĩ na marũa ma kuonania nĩo ene mĩgũnda ĩno. Sehemu moja ya shamba yetu ilichukuliwa kubwa na ile serikali ilikuwa inaongozwa na ilikuwa ya Mzee Kenyatta, alafu PC alikuwa Mathenge. Ikawa kuna sehemu moja ya ADC ambayo ilichukuliwa, ile ilichukuliwa na ADC, tukakosa hiyo shamba. Tukaambiwa kwanza, wazee wetu wakaambiwa mtapatiwa compensation ndabibi. Mtapewa compensation ndabibi. Wazee wakakuja kidogo, wakajaribu kufuata, wakashindwa na miaka ikaenda, alafu msosana ya kampuni ikaanza. Maana tulipewa shamba ni serikali mchana kabisa, na hiyo shamba tukarudi sai tukanyaganywa, tuko barabara inalimwa na matajiri na wakubwa, sai tuko barabarani. Agĩkindĩra mĩario ĩno, Esther Wangeci augĩte ngucanio ya ihinda iraihu ya mĩgũnda ĩno ĩhingĩrĩirie maũndũ maingĩ arĩ hamwe na gũkorwo makĩhota gũthomithia ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Vitabu hizo kwa maana saa hii kwa watoto wetu wako shule na wasomi, kwa maana tulikuwa tunajisaidia na hiyo shamba, kwa maana mnajua ya kwamba hiyo shamba sio kunyaganya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Nĩ kũrarĩ na kĩmako na guoya mũnene mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ barabara-inĩ ya Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri thutha wa rori ĩrĩa ĩrakuĩte makĩria ma rita 20,000 cia maguta ma betũrũ gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara hĩndĩ ĩrĩa ndereba wa ngari ĩyo arageragia gwĩthema kũgũtha ngari ĩngĩ. Na kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ yerekeirie maguta mwena wa Gĩthũngũri hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, maabitha a borithi nĩ marekinyirie haha na kweheria mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie ũrĩ na itanya rĩa gũtaha maguta macio. Kuna gari za mazishi zilikuwa zimepangwa kwa hii laini. So wakati yeye alitoka pale chini ya mlima akaona mahali gari zimeegezwa, akachukua aka overtake sababu hakuna oncoming vehicle. In between gari nyingine ilikuwa na mama ambaye amebeba watoto, nao sasa ika overtake akiwa almost karibu kuiguza. So akaona na anaona watoto wako wakiwa nyuma na mwangalia. So yeye akaona badala ya kuumiza watoto akaweka gari akaingiza gari sasa kando, lakini hakujua anafikia italala. Hata kuna huyu askari ako hapa. Anasema wale askari, maaskari wako pale wanamuelezea ile mambo watu wanaongea kwa shopping center. Huyo driver alijaribu. Sababu kama ageuza hiyo kagari alafu akaongesha hizi zilikuwa ama rudi kwa hizi zimepangwa za mazishi ambaye wakati after the accident zilitoroka, hata hawakumuonea huruma mtoe kwa gari. Wote walimwasha kwa gari, wote wakakimbia. Karao walikuja, walipokuja wakaokoa dereva. Dereva alikuwa amevunjika mguu. Nilisikia mlio ilikuwa huko chini. Pa, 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 pa. Pa, pa, nikaanza kuja mbio. Nikafikiria kuna mtu anaiba kahawa. Sikuona ni kahawa, nikaona gari zimeanguka. Tosha gari. Andũ aitũ mangĩtua kwĩranĩra maũndũ ũrĩa marahanĩkire mataragĩria na gwĩtũma kũnene mũno, nĩ waigua pa pa pa. Tũtigane na icio, mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie o ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa cia kũrebia. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithio njĩra cia gwetha na gũtura mawĩra igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ mũmbunge Gachoki Gĩtarĩ, maugĩte rĩu nĩ mekũhota kwĩyeherania na maũndũ matagĩrĩire marĩa marahanĩka matũũra-inĩ mao. Gũkũ nake mũmbunge Gĩtarĩ akĩranĩra atĩ wabici yake nĩ ĩkũmateithĩrĩria kwĩyeherania na maũndũ maya moru. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩra cia gwetha na gũthondeka mĩeke ya mawĩra, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gachoki Gĩtarĩ. Na niĩ ndige na aya na ndĩmenye. Kũringana na mũmbunge ũyũ, namba nene ya mbeũ njĩthĩ megiritanĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kuona matirĩ na mawĩra. Nĩ tũkũmonagia mawĩra marĩa available na mĩthenya ĩrĩa maheanĩtwo nĩgetha makorwo makĩbingo. Nĩ twamonia ĩyo yothe na no tũgũkaga nĩ ũndũ tũrenda gũ train andũ maũndũ ma gũtwarithia ngari, tũmatware driving school. Nĩ tũra sponsor ciana 100 na nĩo tũgwĩkaga maũndũ macio na nĩ twarĩkia. Na gatagatĩ gaitũ nĩ gwacoka gwaka commissioners IPOA arĩa mekwaragĩrĩria maũndũ ma National Youth Service. No Gachoki augĩte angĩkorwo mbeũ njĩthĩ aya no monio njĩra cia gwetha na gwĩthondekera mawĩra na mekĩrwo hinya, aingĩ ao no magarũrĩre. Nĩ twagĩa na andũ speakers several, na go speakers kinya mekũmabeaga makamera to kinya weterere wĩra wa kwandĩkwo. Na rĩu nĩ ndaigua makĩthomithio nĩ Phyllis Mbuthia, makerwo kũrĩ andũ a category B magwĩtwo mawĩra ta wĩra ũcio wa kũina. Tuma na presenters angĩ akũmera no mambĩrĩrie kinya mawĩra ma biacara arĩa tũthamini. Tuma na ETQ mekũmathomithagia to maũndũ ma gweterera atĩ wandĩkwo white collar job. Mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ makeneire ũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte, makiuga rĩu nĩ mekũũrutithia wĩra. Tuona no ũkorwo ũkĩ-indulge in other things like kwĩna online writing, other things like una training driving, no ũkorwo ũgĩka itu tu vitu twa chini chini tu like saloon, kuna welding, those that things those people zenye watu huwa wanadharau, hizo vitu ndio zinaweza kujenga. Oho nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Arĩa marendia bangi o kũrĩa guothe mũrĩ rĩu mwĩrice nĩ tondũ rĩu no mũtiganire tondũ nĩ tũkũmũthitanga. Tũcoke tuge nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa tũigua mheshimiwa Gachoki wa Gĩtarĩ enayo ya atĩ ithuĩ mawĩra marĩa mara-advertise rĩu already we are sensitized, nĩ twarĩkia gũtarĩrio twerwo ũrĩa tũkũ apply na tũ confident atĩ mawĩra acio nĩ tũkũmagĩa. Korwo no gũkorwo na forum ta ici cia kũreta a youth together and show them ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ gũkorwo no makorwo magĩkũria na makorwo magĩka maũndũ, nĩ gũkorwo matirenda kũ indulge in drugs, especially the youths that have been going for illicit brews, others in bang, others in miraa. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na riboti ya Mwaũra wa Ndung'u kuma kaunti ya Kirinyaga niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na mĩaraho mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa Thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ.